Enrona. Itura ine rea mushakai gakoe gatudu ya rugogo. Neguo famiri ya Jemima Jeli iragomanite. Gukungwira muturire wa Jeli uria wikarite muhuro wa thi kwa ihinda ria miaka 119 riu. Ciana ciake cikimuririkana ta mutumia wendete kunyitirira na kurunga famiri yake. Na wira ucio ni anyoniririe no atumire ndambie nginya kuri ciana iria ciakwa thomu ona ati ni ciendete mawira ona mamare haha riu kuoguo ni ngutware muririkanaga ni undu wa kuhe display. Mami witu, she's a God-fearing person. Ni adutete kiuko kia gai, ni mudu very hard-working. Na ni mudu wedete gutaithia adu. Ni mudu we goro ya gutaithia muno. Kuguo, ni adutete kweda gai, ni adutete utana. Toshukuru tuwa Jeli, tukihidhulia tishuwe, aliyaga irio siyake, siya mwanya, siya udoire. Irio iria cikoretwo cirĩ thiri ya gũtũũra arĩ na hinya nginyagia rĩu. Thiri yake nĩ kũrĩa indo iria cirĩ cia ũgĩkũyũ. We ndarĩaga mũcere, arĩaga mũtu wa ngima wa gĩthĩi, na nĩ athĩagĩrwo nginya njahĩ, arabu ngima yake ndĩrugagwo na gas, ĩrugagwo na ngũ. Nĩ mũciari wakwa wa kerĩ, nginya harĩa nginyĩte gĩthomo gĩakwa, ũgima wakwa, ũnini wakwa, nginya bamĩrĩ yakwa, ona kũndacĩrie no mandacĩirie. Jeli ni ahotaga guthoma mabuku na gikuyu ona tegwikira miwani. Akenya makiuria gukungoyagira aciari ao riria mari muoyo. Ni wega kuona gucokagiria aciari ngatho riria me muoyo gukira riria mundu ahurukire akua niguo roka kumugurira nguo cia bata kana guthoma rugano runene riria ataraigua mundu ucio ndangihota kuona na mundu ucio ndangeigua uri uramwira ni kaba guka kuhe muciari ihwa riria e muoyo akionaga akiiguaga na nigetha agakena na kurathime. Ino ni ceceni ya Inoro TV Kiambu na nie njetagwo Moses Ngige.